Naisho na idhamu katika dakika mirongo ine na ithano umuthi ni muthenya wa keri ni mweri 13 mweri-ini wa kanana. Maya nimo Magathitiini twabetie na ngatheti yo inayo idhaa Ndiritu. Gazeti ya Taifa Leo. Ruto ametusaliti, wandani wa Rigathi wasema. Kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu akamatwa. Ruto akiri presha ya Gen Z ilimfanya ashirikishe ODM serikalini. Hoteli kukosa pesa ya hafla za serikali. Wakaazi walia hasara katika ubomozi Mukuru kwa jenga. Usifuate nyayo za Musalia na Wetangula. Oparanya araiwa. Katika michezo, Saka na Palma kuwania tuzo ya chipukizi. Mashione mo Magathitiini ya Taifa Leo. Mbodhi na ndaigwa na Kiswahili kitukuzwe. Kabisa. Haya nina ndena gatheti ithatu iria gukorwo ngimurika nyambiriirie na maria me karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1. Professor Jogona Ndung'u urari minister wa kigina riu ni arahithurania gatheti ino raiga the rot kana ofuthu uria wi thirikari-ini ya President William Ruto maundu meho ma kugegania ni aroiga thina uria ugikoretwo wikuo ni kuga ati minister mweru wa kigina uraigira John Mbadi ni wikuo na wira munene moko-ini make. Professor Ndung'u ni aroiga uria gukoretwo na ghost workers thiini wa thirikari no muno na kiria gia kumakania ni ati mbeca nyingi cia thirikari ni ikoretwo ikiura. Mbeca iria thirikari itumaga cia kunyitirira mutaratara wa githomo gia buri, mbeca icio ikoretwo ikiura. Kwina kiria gitagwo ghost students, arutwo gutari no ni makoretwo makiamukira mbeca no muno nginyagia thukuru gutari. Thukuru gutari gwakorwo thukuru ici ni ikoretwo igitarirwo mbeca ni kuga mbeca ciothe iratuma thukuru ici ni mbeca irahibitwo. Ona pensioners andu aria makoragwo ati ni mathire retire gugagicoka gutuika ona kwina ghost, mbeca nyingi ni ikoretwo ikiura na njira teo. Professor Jogona Ndung'u no aratwira uguo na agagicoka akera minister mweru uraigira maundu maya umarore no mamurike. Ndeto iyo igataririo ni gatheti ya People Daily, gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino gatariria kiundu turonire hindi ino kurani na mahenya na mihanyuko ya kuria Olympics. Gatheti ino nari horo wa scandal of Kenya's athletics talent drain. Kenya igine turonire magitengerera mabũrũri ma nanja. Giki ni kiundu giake hatondu na amwe ni maroneka ni marahotanire nguga na mararehera mabũrũri maria mathameire ngumo nene muno ta mutengeri witagwo Winfred Yavi Mutile. Ni wa kuria mwena wa Makueni no aratengagirira bũrũri wa Bahari. Niki githiite nigetha gukinya haha. Ndeto ikoibuka andu mandikitwo wira ni thirikari nio makoragwo mehokeirwo kurombonya atengeri hari athletics Kenya no handu ha kuruta wira wa kurora uria athaki kana atengeri magikorwo magitengera bũrũri wa Kenya. Aya nigetha makorwo magikira mbeca muhuko moyaga atengeri na muno maroraga twana tunini atengeri ethi aria matari na agents aria mareyukiriria magacoka kumendia mabũrũri-ini ma nanja makamatwara mabũrũri-ini ma nanja ona makamacorera maundu maya mothe. Koguo atengeri aya maratengera mabũrũri ma nanja aingi ni gutwarwo matwaritwo ni abithaa amwe akoroku kuma kuria ruhonge-ini rwa thirikari rwa athletics Kenya. Giki nikio kiundu giake ati he mundu urarihwo mbeca ni thirikari nigetha akorwo akiromboia maundu megie mathako bũrũri-ini wa Kenya no handu ecirie uria atengeri taya magikorwo magitengera bũrũri wa Kenya aroya andu aya akamatwara na akamendia mabũrũri muno marabu na angi mabũrũri ma ruraya. Nikio uronire nginya Kenya magitengerera bũrũri ta Kazakhstan. Ndeto icio cia gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard gatheti ino gatariria Ruto trains gun at PSs. Kiundu giki gikamurika PSs aingi ni aria ndiragwetete muthenya wa ira ati mararara manyitete marana ngundi mena hahu tondu maundu maria maronekanire thiini wa cabinet ni riga gubunjwo ni racokera bo weru no kuratuika riu ndeto ici ni irorete thiini wa PSs na gatheti ino raiga PSs matanyihiire 15 ni mekubutwo wira tondu departments ya thirikari ni ikonyihio nginyagia 36 ni kuga PSs ona ni megwikwo makinyihia makinyio ta 36 kuringana na department yota cia thirikari no muno makeria ni kuria aria megwibutwo wira tondu Raila Odinga no nginya akorwo akineana andu ake aria megwikorwo mageikarira ite cia PS. Gatheti ino raiga tayari Raila ni oigite ite iria arenda na ni ahetwo mundu ungi uhetwo ite ni minister munene Musalia Mudavadi onake ni agayagirwo kenyo ga thirikari no Raila ni gikorwo atuika ni arikitie gwitia ite iria arenda cia PS ni ahetwo. Raila no tigaritie gukorwo akiorota andu ake ana megwikorwo mageikarira ite icio. Ndeto icio nicio irarikirio ni gatheti ciothe ithatu rucini rwa mothe Kenya mbere na gatheti ya People Daily.
Rĩu ũrĩa nĩ minister wa Kenya na Professor Njũgũna Ndung'u nĩ ahithũranĩtie ũbũthũria wĩho thirikari-inĩ ya President William Ruto na koiga thirikari nĩ kũiyũrĩte aruti a wĩra ciĩruru arĩa metagwo ghost workers na agacoka koiga pension nĩ kũrarĩhwo andũ matabatiĩ kana ona pension cia maheni nĩ ikoretwo ikĩrĩhwo. Professor Ndung'u nĩ ararĩtie ũhoro wa model ya ũteithio wa gĩthirikari no nĩ model ĩgiĩ gĩthomo gĩa gĩthirikari na koiga model ũyũ arametire broken kana nĩ mũtaratara mũthũkanu na mũtaratara ũtangĩteithia Kenya. Ũguo nĩ mũtaratara ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcenjio ihenya no mũno makĩria mũtaratara-inĩ ũyũ mbeca ikoretwo ikĩhimbitwo mũtaratara ũyũ aragweta nĩ mũthũkanu biũ na koiga atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ thukuru cia maheni nĩ ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari. Professor Ndung'u arahithũranĩtie maũndũ maya thĩinĩ wa handover notes. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yake akĩneana wabici ya ministry kũrĩ minister mwerũ ũraingĩra thĩinĩ wa ministry ĩno ya kĩgĩna John Mbadi na ona akahe John Mbadi ũtaaro akĩmwĩra ambĩke kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhoro wa mbeca cia gĩthomo gĩa gĩthirikari tondũ maũndũ mathiĩ ũguo maũndũ nĩ mekũrũgama na koiga ti kwega maũndũ nĩ makoretwo me mathũkanu mũno. Professor Ndung'u nĩ aroiga mbeca nĩ ikoretwo igĩtũmwo nĩ thirikari kũrĩ thukuru gũtarĩ mbeca ingĩ igagĩkorwo igĩtũmwo kũrĩ college gũtarĩ ona igagĩkorwo igĩtũmĩrwo arutwo gũtarĩ. Ũguo nĩ kuuga mbeca ici ciothe nĩ mabirioni ma mbeca ikoretwo ikĩhimbitwo nĩ andũ arĩa kwa ihinda rĩrĩ tũtingĩkĩmenya nĩ no mbeca nĩ mana igĩkoretwo ikĩrĩo angĩkorwo nĩ waigua nginya arutwo gũkoretwo gũgĩtũmĩrwo mbeca cia capitation arutwo gũtarĩ nĩ kuuga he mũndũ ũgĩkoretwo handũ agĩkama rũnyoro rwa gĩthirikari. Na haha Ndung'u akoiga habatiĩ gũgũkorwo hagĩikio kĩmũrĩ na akoiga kĩmũrĩ gĩikio kuma gĩthomo-inĩ kĩa mũthingi mbeca ikoretwo ikĩrĩrĩrwo gĩthomo-inĩ kĩa mũthingi o nginyagia gĩthomo kĩa igũrũ atĩ gũtirĩ level ya maũndũ maya ma mbeca mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa gĩthirikari ona ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩa igũrũ hatirĩ handũ mbeca itararĩrwo. Ũhoro wa ghost workers kana aruti a wĩra ciĩruru Professor Ndung'u nĩ aratara thirikari akoiga kweherio mũtaratara wa kũnyitithania payroll ya gĩthirikari na mĩtambo ya IFMIS akoiga kaũndũ gaka keherio na kaũndũ gaka nĩ kũratuĩka Mbadi nĩ oigĩte gaka nĩ kwega gũkorwo akĩhĩmbĩria. Professor Ndung'u nĩ aroiga ũndũ ũyũ nĩguo atĩ ũndũ ũyũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ macio ũguo ndoiga aroiga ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo wĩho no ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani na nĩ ũregani mũnene hihi arĩa magĩkoretwo makĩrĩa matingĩenda gũkorwo kĩna kaũndũ ga kweheria ghost workers na kaũndũ gaka aroiga no karĩ gĩteithia nĩgetha ghost workers na ghost pensioners makorwo makĩeherio na Ndung'u akoiga mũthenya wa ũmũthĩ 38% ya mbeca ciothe cia gĩthirikari ithiaga maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mĩcara. Sekta ya gĩthomo ĩheagwo ciringi ta birioni 656 kana gĩkĩro gĩa 28% ya budget yothe ya gĩbũrũri. Budget mũhiano ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca mũgayo ũrĩa mũnene warĩ wa thĩinĩ wa gĩthomo kana ministry ya gĩthomo tondũ gĩthomo kĩahetwo ciringi birioni 654 kana gĩkĩro gĩa 34.8%. Ici nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ya gĩthomo gĩa bũrũri gĩa gĩthirikari gĩa primary na gĩa gĩthomo kĩa ndĩ gĩa secondary. Mbeca oro ta ici nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ waki wa irathi wandĩki wa arimũ na mũno ta kĩrathi gĩkoretwo na mathĩna kĩrathi kĩa JSS gũkoretwo kwĩna ũnyihu wa arimũ kuguo mbeca ici ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ macio mothe no nginya mũthenya wa mothe nĩ wĩiguaga gũtirĩ irathi cia kũigana gũtirĩ arimũ a kũigana kumbe mbeca nĩ gũkorwo ikoragwo ciĩho no mbeca igagĩkorwo nĩ irahimbitwo. No rĩu Professor Ndung'u agatwĩra mbeca gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gĩthomo ikoretwo igĩthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ na Ndung'u akoiga model ĩno ya funding ya gĩthomo ndĩngĩhotekeka na nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩrũgame biũ na akoiga haha nĩho harĩcoka kuma thĩna mũnene. No ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrĩo ngathĩti ĩno ĩroiga gaka nĩ kaũndũ gakoretwo keho. Minister wa tene Ndung'u aroka gũtwĩkĩrĩra ndeto cikoretwo ciĩho mũkonde. Reke ngũhe mũhiano nĩ kumbũkĩte atĩ abithaa a gĩthirikari nĩ makoretwo makĩimbia namba ya arutwo tondũ mbeca igĩtũmagĩrwo mũrutwo atĩ na nĩgetha mbeca ciatũmwo arutwo ciĩruru mbeca ici irutwo nĩ abithaa ya koroku icoke gũtuĩka nĩ ciarĩo tau. Auditor General Nancy Gathũngũ nĩ erega kũgweta ndeto ĩno na nĩ oigĩte kwĩna ndũmĩrĩri itaraingĩrana ciĩgiĩ capitation ya gĩthomo gĩa primary na gĩthomo gĩa bũrũri gĩa secondary. Hĩndĩ ĩyo Nancy Gathũngũ Auditor General nĩ orĩtie gĩtũmi kĩa mbeca cia capitation gũtũmwo manually gũtarĩ ũhũthĩri wa namba ya mwanya ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheo arutwo. Ĩno nĩ namba ĩrĩa ĩtagwo NEMIS handũ mbeca iheanwo kũringana na namba ya NEMIS. Ĩno nĩyo yonanagia atĩ ũyũ nĩ mũrutwo biũ mbeca ikoretwo igĩtũmwo manually. Mbeca igĩtũmwo na njĩra ĩno manual ndũngĩmenya kana ciathiĩ kwĩ mũrutwo wa biũ kana ciathiĩ kwĩ mũrutwo gũtarĩ no ũyũ ũkoneka nĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩgetha mbeca ihimbitwo.
nigwekitwo uthuthuria no yo wekitwo uthuthuria wa thukuru imwe na imwe retagwo sampling nigetha kuoneke kana nima dalili cia neanitwo cia mbeca igitumwo ni iratwarana na dalili cia arutwo tori ikoretwo ci thiini wa mutambo yo datariria wa NEMIS hindi yo sampling yari ikwo thiini wa thukuru 312 thiini wa county 27 no thutha wa uthuthuria ucio ni kuonekanire ati hari thukuru icio ndagweta 312 thukuru igana rimwe ria 87 na mbere ya neanitwo ndiatwaranaga na giki ni gikiro kinene muno na ha hena hoteku ati mbeca iria iritwo ni mabilioni ma mbeca tha icio gutiramenya ni mbeca cigana no agikondetwo no ni ama ni kuonania mbeca iritwo milioni 70 ndio minister wa tene aratwira ati ona tingaru twaya gutari riu nginya mbeca ni ikoretwo igitumirwo thukuru gutari ni kuga mbeca ciothe cia tumware cia thukuru na ni thukuru gutari gwakorwo mbeca icio ithiaga kuriyo kuu ni githomo-ini tu giki ni githina kiho thirikari-ini tondu ni ukuririkana ni gwekitwo uthuthuria thiini wa utungata wa muingi Januari mwaka uyu PSC ni ekite uthuthuria na hindi yo PSC ni acokete gukurana ghost workers matanyihire 20,000 giki ni kiundu kironania mbeca uria ikoretwo ikiriyo ihinda-ini uriu ngathiti ni gatariria Ministers eru ni marari na mucemanio wao wa mbere kuria State House kuria President William Ruto aramahete mukana wigi tathikiriria President William Ruto ni aramahete mukana wigi maundu ma gukumio mucemanio ni urathitwo nginya ni PSs na President gukoneka ararutagira ministers mukana wa gukumio oriria Professor Ndung'u minister wake wa kabere wa kigina arahithurania uhoro wa kiria gitagwo budgeted corruption ugumania nginya wikiritwo thiini wa budget one ugumania ono githuthuria ndungihumenya wega tondu mbeca cirakihitũkio haria budget-ini ndeto ĩno nĩ ĩrataririo nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno riu borithi ya Kenya aria mekuria bũrũri wa Haiti kuratuĩka nĩ mambĩrĩirie gũthinĩkĩrĩrio nĩ aikari a Haiti na makerwo rutai wĩra ũrĩa mwokire kũruta gũkũ mũtiagĩũkĩte icera aya nĩ andũ mambĩtie kuona kaĩ maũndũ matarekĩka na ihenya ũrĩa mangĩenda borithi 400 a gĩkĩro kĩa igũrũ wa Kenya tayari nĩ makinyĩte kũrĩa Haiti na borithi ya Kenya makinyire bũrũri ũyũ wa Haiti nĩ makinyire mena ngenĩia na ngotoko nyingĩ ta mbica iria ciĩrĩga kuonanio magĩkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa Haiti borithi ya Kenya nĩ monekeire makĩrarama makiugaga nĩ gũthiĩ rĩu makiugaga ũrĩa maũndũ megũgĩcenjia na ona nguo iria makoragwo mehumbĩte nĩ nguo cia itisha hĩndĩ ĩyo andũ a Haiti nĩ magĩrĩ na mwĩhoko mũnene mona maũndũ maya mothe na makĩona bũrũri wao ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtarũkangĩre bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa thayũ atongoria a gĩthirikari kũrĩa Haiti nĩ macokire kũgathĩrĩria ndeto ĩno ya borithi ya Kenya gũkinya gũkũ mũno na ningĩ magĩcoka kũgathĩrĩria mũkinyĩre wa borithi ya Kenya na nginya radio ĩrĩ ngumo ya Haiti ĩtagwo Radio Independent ĩgĩcoka kũgathĩka ndũmĩrĩri cia kwĩra borithi ya Kenya ukai gũkũ na mũigue mwe mũciĩ Haiti nĩ bũrũri wa andũ erũ na inyuĩ mũrĩ andũ erũ koguo gũkũ nĩ kwanyu na radio nĩ kiuga Ngai aromũteithia mũtungatĩre andũ a gũkũ Haiti mũtũingatĩre andũ arĩa makoretwo makĩgiria tuone mwago bũrũri-inĩ witũ ũguo mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa borithi a Kenya makinyaga kũrĩa Haiti mwĩhoko ũyũ warĩ igũrũ mũno ona thikũ cia mbere nĩ gwacokire kũgĩa riboti cio ũrĩa borithi ya Kenya mambĩrĩirie wĩra ihenya nĩ gwacokete kũgĩa na riboti ũrĩa mambĩrĩirie gũtitimũrana na mĩkora ĩno yagagĩtie andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti no rĩu ningĩ andũ a Haiti makambĩrĩria gũcokia mwĩhoko wao thĩ tondu kuratuĩka gũtirĩ kũracenjia gũtirĩ gang iria irathenga gang no ithiĩte na mbere na gwĩting'ũrĩria andũ a Haiti na nene a gang ici kuratuĩka matirĩ marathirwo na hinya nĩ kũroneka marĩ ona hinya ona angĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu kwĩgana na makoria kaĩ magagĩkinyĩrwo nĩ borithi a Kenya na arĩa angĩ maragĩtũmwo gũkũ mũingĩ wa Haiti rĩu nĩ wambĩrĩirie kuga rĩu nĩ ũtige kwĩrwo maũndũ na kanua maroiga marenda ciĩko atĩ nĩ maiguĩte maũndũ ma ũrĩa gũgwĩkwo mũno nĩ mone na ciĩko ona he kũndũ kũmwe borithi ya Kenya marerwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka atĩ no theatrics nĩ kuga nĩ mĩnyonyo na gwĩka masoma sauti matarĩ na kũrĩa marorete nĩ marerwo matige theatrics na kũngĩona andũ nĩ maroiga borithi ya Kenya atĩ mahana tourist atĩ mathiĩte mahana ta atari thĩna ũroka tondu gang iria ikoretwo ciagagĩtie mũciĩ mũnene wa Haiti kũratuĩka handũ ha kwaga hinya nĩ hinya ithiĩte na mbere na kũgĩa na gang ici nĩ ithiĩte na mbere na ikumbato nĩ ithiĩte na mbere na kũrũmia ikumbato mũhuro na irathĩro rĩa Port-au-Prince mũciĩ mũnene wa Haiti na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka atĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka o hĩndĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa mission ĩno ya Kenya yambĩrĩirie na ona rĩu gang nĩ ithiĩte na mbere na gũtharĩkĩra ceceni cia borithi iria nginya imwe nĩ gũcinwo icinĩtwo na highway cia kũingĩra mũciĩ mũnene kũratuĩka gang no ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gwĩtawara rĩu nginya ceceni imwe cia mohoro kũrĩa mwena wa Haiti nĩ iroria kaĩ borithi ya Kenya magakĩambia wĩra rĩ kaĩ magatitimũrana na mĩkora ĩno rĩ tondu nĩ ta marĩ kana nĩ ta maroneka kaĩ matarĩ marambĩrĩria wĩra gang ici
ngathĩti ĩno raiga no ithiĩte na mbere na gũthĩnja andũ na maũndũ ma andũ kũragwo nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka no tayari mũborithi ũmwe wa Kenya kũratuĩka nĩ arathĩtwo no nĩ mũborithi warathĩrwo Julai 30 hĩndĩ ĩrĩa borithi ya Kenya matitimũranaga na mĩkora ĩno ya Haiti no mwĩhoko wa andũ a Haiti mwĩhoko wahanire kaĩ wambia gũthira kũrĩ Julai 29 hĩndĩ ĩyo borithi ya Kenya mena borithi ya Haiti nĩ monekanire moimagarĩtie anene a gĩthirikari na borithi a Kenya monekaga mena mĩcinga mĩritũ moimagarĩtie anene a gĩthirikari borithi matwaraga abithaa ya gĩthirikari thibitarĩ nene ya mũciĩ mũnene wa Port-au-Prince mbere ĩyo borithi nĩ moigĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩa watuire wĩ moko-inĩ ma ekinaĩ atĩ mĩkora ĩyo nĩ aingatithĩtio koguo nĩ merĩte anene a gĩthirikari ũkai muone thibitarĩ nĩ tũingatithia mĩkora rĩu mĩkora ti ĩna ikumbata rĩa thibitarĩ koguo matwaraga anene a gĩthirikari nĩgetha mone thibitarĩ ĩrĩa yatuire moko-inĩ ma mĩkora no kumbe mĩkora ĩno yeragwo nĩ aingatithio gũtirĩ kũndũ mathiĩte yona borithi ya Kenya na anene a gĩthirikari mĩkora ũrĩa yekire nĩ gũcoka yacokire thibitarĩ na magĩcoka gũtuthũra marithathi maritũ na mbica cia video ciacokire kuonania aya anene a gĩthirikari na borithi yothe arĩa moimagarĩtie a Kenya na Haiti nĩ monekanire metharĩte mathiĩte tara andũ a Haiti makĩambia kũrania aya nĩo megũtũrĩria kana gũgũthiĩ atĩa rĩu magakĩambĩrĩria gũcokia mwĩhoko na thĩ kidogo makoiga wĩra ũrutwo rĩu riboti cia kĩeha nĩ iroiga atĩ makiri ma arwaru nĩ mang'etheirwo nĩ gĩkuũ kĩa naihenya nĩ kwaga ũrigiti tondũ NHIF gũtirĩ ũndũ ĩramateithia ngathĩti ĩno roiga angĩkorwo wĩ mũrwaru we nĩ ta wĩ wika NHIF ndĩkoretwo ĩrĩ na ũteithio kũratuĩka andũ arĩa me handũ haritũ mũno nĩ arwaru arĩa maretha ũteithio thĩinĩ wa thibitarĩ private aya nĩ marakora NHIF ĩroiga kũmwe no ĩrĩhire ciringi ta 50,000 hĩndĩ ĩrĩa ũrigiti ũrabatara makĩria ma ciringi 1.5 arwaru aingĩ makona maikare mũciĩ tondũ matirĩ na mbeca cia kũrĩha NHIF ndĩramarĩhĩra mbeca maũndũ maya ona hĩndĩ ĩrĩa arĩha mbeca nĩ mbeca nyinyi aingĩ makona meterere maikare mũciĩ metereire Ngai aingĩ magaicoka kũremererwo na aingĩ magathinĩkana magacoka gũkua aya nĩ arwaru mekĩte harambĩ ikanogia andũ koguo matingĩka harambĩ ĩngĩ ũyũ nĩ mũrwaru ũhatĩte tũbeca twake tuothe ona akendia indo ciake koguo gũtirĩ kĩndũ oro nakĩ etigĩirie mwĩhoko wa andũ ta aya ũkoragwo wĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge ta rũrũ rwa NHIF no rĩu nayo NHIF ĩkoneka nĩ matiganĩirie ona nĩ kũratuĩka arwaru ahatĩke mũno nĩ mathogomanĩirwo metereire NHIF ĩhĩtũkie ũrigiti wao ũtanarigitwo NHIF nĩ yambaga kũiyũkia ũrigiti ũcio ũthiĩ na mbere na kaũndũ gaka gatiraikara ũrĩa kweragwo mathaa 24 ũgaikara wetereire ndeto ĩno ciyũkio nĩ NHIF mũrwaru ũyũ mũrimũ no ũramũtindĩka agacoka kũhobanĩrio na agatindĩkwo mũno etereire approval kuma kwa NHIF arĩa mena thĩna mũnene nĩ arwaru a mĩrimũ ta cancer na arĩa angĩ mathiaga gwetha ũrigiti wa higo arĩa mathiaga mĩtaratara ta ya dialysis aya mena thĩna mũnene amwe nĩ maroiga atĩ nĩ marerwo mathiĩ thibitarĩ cia gĩthirikari nĩgetha NHIF ĩtĩkĩre kũmateithia thĩna ũrĩa wĩho nĩ mũhatĩkano mũrwaru ũmwe mwĩhĩre nĩ aroiga mbere aratũire ateithagio ũrigiti thibitarĩ-inĩ private no rĩu nĩ arerirwo gũtirĩ thibitarĩ private kũrũgamĩrĩrwo rĩngĩ nĩ rũhonge rwa NHIF arerwo athiĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari thĩna nĩ atĩ athiĩ gwa gĩthirikari arerirwo ũrigiti ũrĩa arenda no etereire mĩeri amwe nĩ maroiga atĩ wathiĩ nĩ tondũ wa ũnyihu wa ataaramu thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩthirikari wĩ mũrwaru ũgacoka ũkerwo na ũrigiti rũta mweri wa December nĩ tũkwĩra mũrimũ weterere ihinda rĩu rĩothe koguo ũyũ nĩ mũndũ mwĩhere nĩ erwo athiĩ thibitarĩ ya thirikari gwa thirikari athiĩ akerwo nĩgetha ũrigitwo anga no wetereire ihinda rĩigana ũna mũndũ ta ũcio agacoka kũhobanĩrio agakua no athiĩ thibitarĩ private NHIF ĩkamwĩra thibitarĩ private tũtirakũrĩhĩra nĩkĩo aingĩ mathiĩte ũguo makaremererwo magakua na magakua mahinda matarĩ makinyu aya nĩ andũ mangĩhonokio korwo mena ũrigiti na korwo nĩ mararũgamĩrĩrwo kuna nĩ kandi ĩno ya NHIF ndeto icio ciothe nĩ ndeto irĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ya Daily Nation rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ andũ a thĩinĩ mũno rũhonge-inĩ rũrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkĩrũmbũiya maũndũ ma mahenya gũkũ bũrũri-inĩ atĩ no gũkorwo nĩ aya nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria atengeri a Kenya gũthiĩ gũtengerera mabũrũri ma nanja nĩgetha abithaa aya mone mbeca nĩ ta kuga atĩ abithaa amwe kũrĩa Athletics Kenya makoretwo makĩendia athaki a Kenya makoretwo makĩmoya magathiĩ kũmendia mabũrũri ma nanja nĩgetha makĩrĩhwo
Abithaa aya ririkana mandikitwo ni thirikari mabatie gukorwo makirumbuia atengeri a bururi wa Kenya mabatie gukorwo magicaria atengeri ariega nigetha atengeri aya makorwo makirugamirira bururi wa Kenya no ihinda oro riu aya abithaa makoragwo mari agents a mabururi ma arabu bururi wa America na mabururi mangi ma Ruraya me agents ni kuga makoragwo mena wira wa gucariria mabururi mau atengeri koguo nikio haha makona atengeri amwe kaba mamarute Kenya mamatware mabururi ma nanja ngatheti ino noiga aya aruti a wira amwe kuria Athletics Kenya nio makoretwo makiendia atengeri a Kenya bururi wa nanja na tondu atengeri aingi makoragwo moimite family thini na ni andu ethi aria ngatheti ino rega andu naive ati matane na ugi mwingi aria maracoka kuhenererio na kwirirwo mbeca nyingi magacoka makerirwo mieke miega makona kaba guthii gutengerera mabururi ma nanja ngatheti ino ni roiga ati atengeri ethi aria matakoragwo mari na agents aya nio makoretwo magicemwo na nio makoretwo makiendio mabururi ma nanja ona mbeca cia gucenjia unduire citizenship agents aya nio marutaga na magacoka kumabangira maundu mothe nginya uria mekuma Kenya mathii mabururi ma nanja na atengeri aingi makoretwo makiendio kuria America angi ni makoretwo magitwarwo Bahrain mabururi mangi ma arabu na kuria Kazakhstan ha agents aya kuratwika mahuthagira watho witagwo wa eligibility tondu aya ni atengeri ethi aya ni atengeri magicenjia unduire mathii magatengera mabururi mangi bururi wanyu gutiri undu ungika hindi ira mutengeri angiuga nie ni ndacenjia unduire na ndoiga ni gutengerera bururi wa kigeni gutiri undu bururi wanyu ungika no amwe ona gukiri oguo ni makoretwo makiuma Kenya magathie gutengerera mabururi mangi ni kugio ni anene kuria Athletics Kenya na ni kuratwika namba ya atengeri aria morite Kenya guthie gutengerera mabururi ma nanja namba ino ni nene ona gukira uria gukoretwo gukirwo ndeto ici ni kumbuka irombukire hindi ria atengeri aya maraonekanire magika wega hindi ya Olympics ire nathirire kuria Paris bururi wa Faranja Winfred Yavi ni mukenya oni aracindire bururi wa Bahrain ngoga ya thahabu ihenya ria steeplechase ya mita 3 Nora Jeruto nake ni aracindire bururi wa Kazakhstan kana ni erega gucindira bururi wa Kazakhstan thahabu ya steeplechase hindi ya World Athletics Championship mwaka wa 2022 ona Olympics ndio nathirire aratangagirira bururi wa Kazakhstan na tengeraga mena mwana wa nyina witagwo Daisy Jepkemei onake aratengerera bururi wa Kazakhstan marathon ni kwari na Kenya umwetagwo Delvin Merigo na Joan Mary no aya matengagirira bururi wa Romania Eunice Chumba na Rose Cherimo na maratengagirira bururi wa Bahrain thini wa marathon Lona Salpita arahanyukagirira bururi wa Israeli na Kekan Kigen aratengagirira bururi wa Turkey gatheti na gatariria atengeri aigire maratengera mabururi ma nanja uyu Yavi ndakoro ndagweta uyu racindire thahabu thini wa ihenya ria 3000 meters steeplechase aciarirwo guku bururi wa Kenya na gatheti na gatariria thahabu ino Yavi aracindire bururi wa Bahrain ni thahabu ya bata muno thahabu ino ya Yavi nio ya keri Bahrain mana shida thini wa Olympics ya mbere macindite mwaka wa 2016 hindi kwa na mahenya maya kana macindano maya ma Olympics maria kumari kuria Rio de Janeiro bururi wa Brazil na ona hindi yo maheirwo thahabu ni mukenya ungi wetagwo Ruth Chebet oguo thahabu ciothe Bahrain mana hotana thini wa Olympics ni thahabu mahetwo ni ya Kenya ino ya Yavi irari ya keri Yavi agitengera bururi wa Bahrain ekagira mazoezi Kenya koguo ni mundu atengera bururi wa Bahrain no mazoezi atwire kire bururi wa Kenya atengagirira kuria Kajiado rimwe agathie gwikira mazoezi make kuria Kapsabet na maita maingi ni akoragwo kiharu-ini kia Nyayo Stadium ena miaka 24 aciarirwo kundu gwitagwo Ukia kuria mwena wa Makueni acenjirie guthie gutengerera bururi wa Bahrain ena miaka 15 no Yavi kuratwika ekire uguo ni undu wa kumwo mieke ya gutengerera Kenya gikiro-ini kia junior level akigio muno akiona kaba guthie gutengerera bururi wa Bahrain atwikire no atengerera bururi wa Bahrain kuri August mwaka wa 2016 na ihenya riake ria mbere gutengerera Bahrain ni mwaka wa 2017 hindi ya mahenya mathi kuria London hindi yo akirikia ari namba 8 mwaka wa 2018 akihotana bronze hindi ya World Athletics agitengerera Bahrain gikiro-ini kia World Athletics ogutogo ndagweta mwaka wa 2019 Yavi akihotana thahabu igiri macindano-ini ma kiarabu maria mari bururi wa Cairo Misiri Olympic yake ya mbere yari kuria Tokyo no ndekire wega agiuka namba 10 riu arokire namba 1 aracinda ngoga ya thahabu no ningi mwaka muthiru gatheti ni roiga oire thahabu 4 hindi ya Arab Games iria ciari kuria bururi wa Algeria atengeri a Kenya uria makoretwo magika wega na uria magikoretwo magika majabu bururi ma nanja tugitigana na atengeri a Kenya no uria makoretwo magika wega mabururi ma nanja he mukenya ungi nake ureka maundu onake bururi wa nanja
no hi undu wake ugaikorwo ti ta uyu wa atengeri aretwo Stanley Livondo. Livondo ni arathuthurio ni thirikari ya Zambia ni undu wa tenda ya hakuhi ciringi bilioni 3. Kambuni ya Livondo kuratuika ati ni yaheirwo tenda ya githirikari kuria Zambia. Neno yari tenda ya gwaka thibitari ya kijeshi. No ni kuratuika ati Livondo aheo tenda ino ni acokire gucokia mahaki maria moibukite ni ma ciringi milioni 683. Ici ni mbeca iria acokire kunengera anene a githirikari na mbeca ici gukoneka anengerete anene a jeshi na ni kuroneka kambuni ya Livondo niyo yari kambuni ria yaheirwo nigetha igicokie mahaki maya kickbacks kogwa hetwo wira nigetha arihia wira acokie kickbacks kuri abithaa anene a githirikari na anene a jeshi kuria bũrũri wa Zambia. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kambuni ĩno ya Livondo ĩgĩũka kũheo wĩra ũyũ kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩho nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio nĩ abithaa akoroku kũrĩa Zambia na kambuni ya Livondo ona yaheirwo wĩra ũyũ ĩrĩ njerũ. Kambuni ĩno ĩtagwo DLS International. Kambuni ĩno yandĩkithĩtio gũkũ Kenya February 21 mwaka wa 2023. No kambuni ĩno ĩtaninĩte mĩeri 5 ĩkĩheo kandarathi ya Zambia. Ĩno nĩ kandarathi ya ciringi bilioni 3 wa Kenya mageka maũndũ manene mabũrũri ma nanja amwe nĩ gũteng'era arĩa angĩ kũiya na kũu. Ni muhimu kabisa na kila siku ni